want to ask the people of Kenya to remain peaceful, and we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him, for God to give him wisdom, so that the people of Kenya can get some relief as they go about their businesses. Dina tongoria me ha reke ndimumenyithie haha ndina ibuku nyimbo cia kuinira Ngai ndenda kumeta ha to ina mugutetegeria tuine nyimbo igiri aya reke ndimumenyithie heshimiwa seneta wanyu wetagwo Karungo athagwo ino ni njamba ino oyo mwanake andu a Kiambu giki ni kiheo muhetwo ni Ngai oguo buri mukimenyerere. Mwanake ararugamire Senate, ararugama na kihoto na ararugama na nyumba itu. Nimuramuonire? Nimukumumenyerera? Amenyererwo. Atimia mwanake uyu ni atirirwo na mahoya. Ruru ni ruo rucio rwa Kiambu, ni rucio rwa nyumba itu na rucio rwa Kenya. Ni mwanake munini kimiaka, no hakiri ciake ni cia mundu mugima na mundu uramenya uria areka. Ni akunyitirwo na mahoya. Ni ngwenda njamba ihaitagwo George Koiburi ya kuria Juja. Uka Koiburi ya mwanake uyu wa Juja uyu riria kwahuragwo finance bill athikiririo ria andu marauga nginya agitishwo athie ahuchunge muhera ni kwaria ndeto ciama. Mwanake uyu ni anyitirwo na mahoya. Twina ngatha itu ya ruriri Gathoni wa Mucomba. Ndungata ino andu a Kiambu imenyererwo. Athondekete kahua kuria Githunguri ndirari kuo, agathondeka macani. Ni mutimia ngatha wendete andu na uiguagira andu aria matari hinya tha na akarugama na kihoto kia Mukenya. Gathoni wa Mucomba mwana witu ni wikite wega. Ngai akurathime akumenyerere uthie na mbere na kurugama na kihoto kia andu aria matari hinya, na Ngai ni arikara gwikaga wega. Twina MP wa Kipipiri etagwo Gachagua'S Muhia. Ukaha Gachagua'S Muhia uyu nake no ngatha itu ya kuria Nyandarua, tukamwihoka muno na tukamenya maundu maitu matingihitana. Twina mutimia ugwitwo kairitu kanini getagwo Gaceri gaitu ga kuria Kirinyaga. kaugaga kamaga muruthi gaikarire njege na gaka cira uria unjigite obici ni kugaratwarire igoti-ini. Karauga ri gathi wa Gachagua araingatwo gutari kihoto, kararugamia kairitu gaka. Wakona kaigana uguo gatire nyama ingihura mukuha, no hakiri cia wakiri no camba wa kurugama na nyumba itu. Nie ndiraigua ndina thayo ati ona andu acio mangi tuingata na njuguma mauge tuinuke. Nyumba ino itu ndirametiga moko-ini mega. Twina mutimia ugwitwo Jane Kihara wa kuria Naivasha, ngatha itu. Mutimia uyu ni ngatha o githurano aruraga arume mugwa wa muona hau na arugama na kihoto gitu. Twina muiritu ugwitwo Shiro ni nominated MP, na muiritu uyu no nyende murirora andu a Kiambu aheo gite gia guthuru nigetha akahota kwaria no camba, tondu giki gia kuorotwo no riria ungitunywo
Twina seneta wa Murang'a ugwitwo Njunyutu nayo ni njamba itu ya kuria Murang'a kuria Metumi na andu a Murang'a ni muronanirio camba mwega muno kurugama na kihoto kia nyumba yanyu uria Kenneth Jindo mativarugamaga na kihoto. Twina mujumbe wa kuria Kayole etagwo Major Dong nake arugamite na kihoto na akarugama no camba. Twina seneta wa Nyandarua etagwo Kabamethu, kamwana kanini kahiana rurigi no kari no rume no camba na ngaigua Nyandarua irugamirwo wega. Twina MP witu wa Mukurweini ugwitwo John Kagucia nake ni wakiri nake ni akurugama no camba na akarugama na kihoto. Twina uria wari secretary general witu wa kiama kia UDA ugwitwo Cleover Malala. Twina mujumbe uria wachokire giti gia Saitoti kuria Kajiado North etagwo Onesmus Gogoyo ni ara twitaga Maathai ma Ngwaci Gogoyo nake akurugama no camba. Twina MCA wa kuria Baragwe nake ni athiete igoti-ini etagwo Mathenge. Twina MCA wa Githiga ugwitwo Ruth. Twina MCA wa Endarasha ugwitwo Bichi. Twina MCA Muorote ugwitwo Anita. MCA wa Ting'ang'a nake haha na Koina eha Koina na baba yao mutike moyo wa Itito na mheshimiwa Karithi na acio angĩ okai mũngĩtwĩtĩkĩria provost ndagĩka nini tu tondũ rĩu arĩa maũndũ makinyĩte ithuĩ nĩ nyĩmbo rĩu iratũnyitĩrĩra. Rũgamai mũngĩtĩkĩra kanitha rwĩmbo namba 415 ũnyite na guoko nĩ mũrũĩ. Aya unyite na guoko jikarage nawe